Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 3 mweri uyu wa Dithemba mwaka wa 2025. Twina gikeno tugikwamukira mitambo-ini ya Inoro TV rucini rwa umuthi. Ino ni tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi. Tugukorwo tukiaririria ndereti ya fata. Ndereti ikoretwo ikihiuhia maundu matiganite kumana na urito wayo na kumana na guthii na mbere na kuongerereka gwa ciiko ici. Turaririria uhoro wigie ngero iria iratungio airetu ndumwe na atumia na makiria ngero iria maratungio ni andu aria mamakuhiriirie muno kana andu aria metiketie muno. Ripoti ici irathie na mbere na guthie na mbere na kuongerereka o gwakia ona gutuika ni gukoretwo na kambeini itiganite ta ihinda-ini riri turi kambeini-ini ya thikũ 16 cia guthie na mbere na kugiriria uhoro wigie ngero iria ciraumana na haro cia kemucie ona gutuika nyingi cia ripoti ici ni iria ona citakoragwo cikiandikithio na kugwo ona namba iria turi nacio ihinda-ini riri ciahota gukorwo tio mbica iria iri kuria muingi-ini tondu aingĩ ni aria matarakorwo makiandikithio hindi iria matungio ngero ici. Muthenya wa umuthi nitugukorwo na ateteri ihoto aria makoretwo muhari-ini wa mbere hari guteithiriria kuhurana na mbara ino na hari guteithiriria tureta bururi gukorwo tukigia na mawatho gukorwo tukigia na mwerekera wa gutigirira ati airetu na atumia matirakorwo magitungio ngero kuma kuri andu aria mamakuhiriirie andu aria magirirwo gukorwo magitira. Iyo ni ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi no nawe mwiroreri no ukorwo ukinyita itemi tafarira-ini ino ya uge waku. No twire hihi ureciria niki giki kiracangira haro ici cia kemucie. Ni haha harakinya gugatuika ati andu ni moragana umwe na uria ungi andu matwire maikaranitie kana andu mari ndugu. No ukorwo ugitwandikira kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288. Nitugukorwo tukirongoreria ndumiriri iria ugukorwo ugitutumira. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia mbere ndaya mwiroreri reke twambe tukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithari. Tukiambiriria mohoro maitu ni ati muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara ni oritie mung'ethaniro ndugetikire kurika mutego-ini uria wambitwo ni thirikari wa kugayania. Akiaria mwena wa Sagana, Muriithi wa Kang'ara augite kiama kia Jubilee ni gikarugamia ahuraniri iturwa ite-ini ciothe guku bururi-ini. Na ithue ni tukwenda tubane gitio ciama ciothe United Opposition gitio na ithue Jubilee turabitukia tukibitukia na ni turabitukirie candidate ni tukafid candidate othe Kenya yothe United Opposition riu teno irabaniro ni the former deputy president nira na nia bisa Nairobi kuga zone eno ni akiama kimwe zone in Nairobi no nyende kwira deputy president tafadhali Nairobi is a metropolitan kuko na kabila zote kura ucio tibugunda wa mundu kana mubiriga. Na mwiroreri ngwataniro ya ikundi ya kunyabara ukinyaniria wa ithurano ya ILOG ni hindi irarekereria ndumiriri yao igie ithurano nini iria ciratafanirio kiumia kihituku. Kwa hinda riri reke tuthie na njira ya imwe kwa imwe tukorwo tugithikiriria ndumiriri iyo. The highly toxic electoral environment that has characterized recent electoral processes, political party agents should have clearly designated areas of deployment. Elections are local activities, and when non-residents participate, this is deemed as interference and succeeds in creating an intimidating environment for the voters. Lastly, our recommendation to the citizens. We want to say that elections belong to the people, and they must be the vanguard that offer the first protection.
through the residents, voters, locally assembled election officials, party agents, election observers, and local security. They must stand guard to ensure that the processes are not adulterated by criminal elements or through inducements by opposing political camps. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities if there are threats to the same. I will give a conclusion then. ILOC stresses that credible elections require both technical soundness and integrity of all actors. The IEBC's success in logistical and procedural management cannot mask itself to safeguard the compromised integrity of the electoral processes before and during the by-elections. The Commission, as the constitutionally mandated agency of conducting and managing elections in Kenya, must be seen to be fully in charge of the process. ILOG reiterates that while the IEBC demonstrated technical competence in the by-election, its failure to address the other obtaining issues identified above represents a grave weakness within the IEBC. Election must be free from violence, intimidation, and partisan interference, given the adverse political environment that resulted in deaths, injury, and destruction of property in the just concluded by-elections. Moving forward, without review and redeeming action, we will taint the credibility of the Kenyan electoral process. As a domestic observation, Mwiroreri ĩyo nĩ ngwatanĩro ya ILOG ĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ ithurano nini iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku, na nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikĩru ona kana mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩciĩ ya Kenya 130 ya arĩa magatire mĩgũnda ya Makũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya thirikari cia Kanjũ mĩaka ya tene nĩmatetetie ikinya rĩa ministry ya mĩgũnda ria kwambĩrĩria gũtũma matharobea gũthũrima mĩgũnda ĩyo yao, kũrĩa mĩcoro-inĩ ya thirikari ĩronania kũbangĩirwo hamwe na mangĩ kĩharo wabici cia thirikari gatagatĩ ka mĩbango ĩngĩ. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria mũcemanio-inĩ wa anyiti itemi ũrĩa ũtabanĩirio mĩgũnda-inĩ ĩno, mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua orotete minister wa mĩgũnda Alice Wahome akiuga ndarakuruhania mũingĩ na atongoria mĩhang'o-inĩ ĩno. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩrĩo arĩa magatire mĩgũnda ya gũkũ Makũyũ kuma gwĩ Kanjũ mĩaka-inĩ ya tene mamenyithirio nĩ wathani wa matũũra atĩ marũa mao ma allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari nene, na thirikari ona ĩna itanya rĩa gwaka indo ngũrani mũgũnda-inĩ ũyũ, arĩ nĩ hamwe na kĩharo, cukuru ya mũthingi, ya secondary gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ. Na mũcemanio-inĩ wa mũingĩ anyiti itemi arĩ nĩ hamwe na aya magatire mĩgũnda ĩyo makĩregana na ikinya rĩu. Na ithuĩ twakorwo na macabe macio na magĩtwĩra atĩ meretwo nĩ wa Maua moke magae mũgũnda. Na thutha wa gai mĩhaka thirikari nene gũtũmwo gũkũ mweri-inĩ mũthiru na kũheana mendekithia ma ũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa ĩka cia kinyo 40 ũkũgayo, kũrĩa mendekithia macio mahĩtũkia thikũ 14 megũkindĩrwo kĩwatho. Rĩu mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithera wa Maua mũcemanio-inĩ ũyũ ekũhuhagia ta munyi akĩerekera minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ nene Alice Wahome, nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmũhorithania na mũingĩ na njĩra ya kwaga gũkuruhania anyiti itemi othe, ũndũ ũrĩa wa Maua arauga ũratũma aikari acio mamwerekere magĩciria anyitanĩire na minista Wahome amwe erĩ me thirikari-inĩ. So why is the cabinet secretary doing what she want? As if she's above law. Na wache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. William wanafanya kazi wenye inatakiwa. Hawache kuleta kufanya wananchi watumie lugha mbaya kwa
wa serikali ya Kenya Kwanza. DCC Mweru wa Maragwa Bernard Odinyo akiuga ni kuongerera woni ucio wanyitite mithe-ini wa mendekithia maria me metha-ini yake. Moja wao ikiwa hatuwezi kuwa na primary hapa na kuna primary nyingine pale. Na jambo lingine ni kusema kwamba mnataka kuhusishwa kwa public participation ya hiyo document. Ngiribotera Inooro TV kuma Makuyu muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Niguo kwamukira marihi maiguru ma macani arimi a zone 5 ni mahinyiriirio gutua macani ma gikiro kiega niguo mone marihi mega urimi-ini uyu. Ritana riri rikitio ni arugamiriri a itiga ria Mununga makiuga macani ma gikiro kiega nimo marendekana thoko-ini na koguo makarehe umithio muhuko-ini wa arimi. Boni Wathuku ni aratariria. Itajira ya gutigira ati arimi a macani ni maguneka na urimi uyu, arimi mathingatitwo kugacirithagia ruhonge ruru na njira ya gutua macani ma gikiro kia mere na mururi. Hindi ya mucemanio wa arimi itinga-ini ria Mununga, arimi ni moritio gwitikagira gutua macani ma gikiro kia iguru na niguo magakoragwo na thoko nja wa bururi. Uria turera arimi no kumera mathina mbere na gutua macani mega mere na mururi na nigetha tukorwo na best quality, tondu gutire kindu kingi kingituma tuone mbeca tiga o quality njega. Tukorwo na ugaruruku ni tukorwo na mbeca nyingi twetikira gutua macani mega na makiria gutwara macani ma mbere ma kiroko. Atongoria makiuga ati macani ma gikiro kia iguru nimo marendeka thoko-ini, noguo atongoria makauga ati no maguthie na mbere kunyitirira murimi na niguo gukinyaniria kioneki giki. Mathie na mbere na gutuhe macani mega o uria tuturite matuhete macani mega tukahotaga Mununga gukoragwo tukendagia twi number 1 na this year noguo turenda ithuĩ nĩ ithuĩ directors to cut cost ya factory. Ihinda-inĩ riu arimi ni matetete gucerithagirio gwa bataraitha ũndũ ũrĩa marauga ati ni ũracokio thĩ magetha mao. Angĩenda makorwo makĩterebo ya Mununga ni metikire gutua cai mwega na quality njega na unyitanĩri na atongoria mao na nigetha maũndũ mao moke wega. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri meranĩire gũtigĩrĩra atĩ arimi ni mamũkĩra bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mununga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Itemini ria kugacirithia wonjoria thirikari ya kaunti ya Murang'a no ithiete na mbere kugacirithia mithiire thoko-ini iria ikoragwo tauni-ini nene itiganite wodi-ini ciothe 35. Victor Kinothia no twaririe riboti ino. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikigacirithia wonjoria na njira itiganite kuria ahuri biacara ni manyitaga itemi nene hari kurehera thirikari mbeca cia igoti. Kuringana na gavana Irungu Kang'ata, imwe cia tabarĩra ici ni Smart City iria ni ya gwikira kaburo barabara ciothe iria ituikaniirie thoko-ini nene wadi-ini ciothe 35. Thirikari ndiagĩrĩire atĩ andũ magabangagwo makaheo mbeca nĩ ũkĩũthondeke mĩeke andũ mone mawĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Ogo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere, ndũthiaga na mbere na njĩra icio cia gwĩtĩkĩrwo nĩ indo cia thirikari cirahũthĩka kũhe andũ mbeca. Thoko ya ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ ya Gakurwe, wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ, onjoria magĩtarĩria ũrĩa marathĩnĩkaga. Mbere mĩrigo ndĩrahotaga kũingĩrĩka gũkũ, no rĩu nĩ tũkuona nĩ kũhota kũingĩra, ona indo cia nduka nĩ igũka wega, ona ningĩ ona wonjoria no ũkĩneneha makĩria. O hĩndĩ ĩrĩa ũkũria waingĩra itũra noguo na itũra rikoragwo rina maendeleo. Tutiri andu tungiuga twina thutha tondu ukuria hindi ya waingira ri andu mangienda kuiga biacara ni meho kuiga kwina nyumba itai na andu na maybe ciagite kuigwo tondu gutirai na bara teno. Maugite guthondekwo gwa barabara ici kuhuthitie mithiire na uguo wonjoria ukagacira, amuogori hamwe na aria maramaitira mirigo ya kwendia matithinikaga. Ona kuri uguo ni mendekithitie mamwe ma maria mangienda kuhingirio ni thirikari ino. Na thoko ino tungienda ikorwo iri na thitima, atwikirire thitima no atwikirire wifi tondu no tuhote kwendia indo citu na online. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakurwe Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mwiroreri ni hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu na riu tukwingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi na tutanamba gukinya guku studio reke twambe tuthikiririe uge wa mwikari wa kuria Molo turanyitanira na mwandĩki wa mohoro Joel Kimani.
nĩ ngatho Gathoni wa Njihiana ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kũhukia haro kana ngũĩ cia kĩmũciĩ na itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ mwena wa Moro arĩa nĩ ahũranĩri a ihoto cia andũ na arĩa makĩkoretwo magĩtongoria kũhukia haro cia kĩmũciĩ. Korwo gĩkuĩrĩria tu tũkĩanjia na marĩtwa twĩre hihi-rĩ inyuĩ mũrĩ ta arĩa mũkoretwo mũgĩteithĩrĩria kũhukia haro cia kĩmũciĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka nĩguo gũtigĩrĩra haro ici nĩ ciathira? Okay, thengiũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau Gerald, njorua ya gũtetera ihoto cia andũ matũũra-inĩ, na niĩ ndetagĩra mũno ihoto cia atumia na airĩtu matũũra-inĩ, na movement ĩtagwo Groots Kenya nĩ muungano wa ikundi cia atumia matũũra-inĩ, na nĩ tũtetagĩra ihoto cia atumia arĩa hinyĩrĩrie gũkũ matũũra-inĩ, na tũkoretwo twĩna thikũ icio 16 cia gũtetera na kũhukia bara cia kĩmũciĩ iria ciuma na kĩmũciĩ, na twĩna thimu itũ mwaka nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ othe kũnina na kũhukia ngũĩ iria cikoragwo ciĩkuo nenda-inĩ na iria ciĩkuo kĩmũciĩ. Thank you. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mũrahukia ngũĩ ici? Nĩ tũkoragwo na seminars twĩkaga, tũgeta athuri, tũgeta atumia, tũgakorwo na morutani na tũgeta andũ arĩa expert, ningĩ andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ngũĩ icio cia kĩmũciĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthi kũrĩo tũkamaobaĩra twĩtaga kũbuatĩrĩra nĩgetha marorwo kĩmeciria, magateithio kĩmeciria, na mũno mũno niĩ ta mũndũrũme nĩ ngoragwo ngĩaria na arũme nĩ kũcenjia mĩtugo na utamaduni witũ nĩgetha andũ magĩe na muonere wa maũndũ marĩa twarutĩtwo na tondũ mamwe nĩmo marehaga ngũĩ iria tũkoragwo nacio kĩmũciĩ. Ngatho, reke nyitanĩre na ũngĩ tukorwo gĩkuhĩrĩria. Hihi ũrĩ ta mũtumia, haro ici nĩ cingĩhĩte mũno na nĩ njũĩ nĩ waragia na ingĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrona marakorwo magĩcangĩra wongerereku wa ngũĩ cia kĩmũciĩ? Hamarĩtwa njĩtagwo Ann Nyokabi, mũikari wa gũkũ Moro na mũteteri wa ihoto cia andũ, na maũndũ marĩa tuonete mũno macangagĩra ngũĩ ici cia kĩmĩciĩ nĩ tuge ta thaa ici mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, gũkakoragwo no kwa mũthuri ona ndarahota gũprovidera family yake yothe wega. Rĩu nona gũkarehe ngũĩ ta icio cia kĩmũciĩ, ona nginya kwĩna ndigano nyingĩ, rĩu cikarehe nginya mbara nyingĩ. Haya, kĩndũ kĩngĩ nĩ ta use of drugs, andũ nĩ maranyua ndawa mũno cia kũrebia na njohi citarĩ nginyanĩru. Rĩu maũndũ mau nĩ marehaga nginya mbara mĩciĩ-inĩ na gũgakorwo ti kwega. Another thing nĩ kĩndũ ta mental illnesses, tondũ andũ aingĩ thaa ici mena depression na no kona ndũrakĩmenya kũrĩa mũciĩ kamũira ũmenyete mũndũ ũyũ nĩ aracafa mental illness kana ena depression irĩ nona no mbara cigũkorwo ciĩkuo, gũgakorwo kwĩna maũndũ ta mau. Na hihi rĩtana rĩanyu kũrĩ a Kenya nĩ rĩrĩkũ ndeto-inĩ ĩgiĩ kũhukia ngũĩ ici? Nĩ twĩkaga tugeta sensitizations mũno nginya matũũra-inĩ in the community level, and that's why ona watuona haha rĩ we are grassroots champion, koguo nĩ tũrutaga mawĩra gũkũ community-inĩ kwĩ andũ a gũkũ thĩ, tũkamasensitize, tũkamabundithia ũhoro wa mbara ti njega na kũmabundithia o ũrĩa ũngĩtuĩka economically empowered ta mũtumia, nĩgetha ona ndũgategemee mũthuri ũcio tondũ ona rĩrĩa ũrategemea mũthuri mũno 100% no rĩrĩa ngũĩ cikoragwo ciĩkuo. Koguo ta mũtumia kana girl child rĩrĩa wĩ economically empowered, most likely to get 80% ndũgũ suffer from gender based violence. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inoro TV, acio nĩ ahũranĩri a ihoto cia andũ gũkũ Moro na arĩa magĩkoretwo magĩtongoria harĩ gũtetera ihoto kana kũhukia haro cia kĩmũciĩ, na kĩongo kana gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ nĩ gũkũngũĩra arĩa othe makoretwo kana ikundi ciothe iria ikoretwo igĩtetera ihoto cia andũ na kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njuguna. Thengio mũno Joel nĩ gũkorwo gĩtwambĩrĩria tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ na kwaranĩria na acio arĩa nĩ ahũranĩri a ihoto na gũtigĩrĩra atĩ ngũĩ ici cia kĩmũciĩ na ngero iria ciraumana nacio nĩ ciakorwo cikĩninwo. Na twina umwe wa mũmemba wa acio wakorwo kĩaranĩria nao kuma gĩkundi gĩkĩ kĩa Groots Kenya, Dorothy Ragwa, karibu sana kwa Inoro TV, ũhoro wa rũcinĩ.
mwega muno Gathoni. Karibu sana. Ningĩ tũrĩ na Betty Mucina, ũyũ nĩ mũteteri wa ihoto arĩ kũrĩa thĩinĩ wa wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau. Betty, karibu sana, ũhoro wa Nyandarua? Asante sana, Nyandarua ni kwega. Karibu sana. Na ningĩ tũrĩ na Agnes Wachira, ũyũ nĩ MCA mwamũre kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ningĩ no akoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩtetera ihoto cia airĩtu o ũndũ ũmwe na atumia. Karibu sana Agnes, ũhoro wa rũcinĩ, na ndĩrenda twambĩrĩrie nawe, ndĩrona wĩna kĩheo hau ũtĩrĩ-inĩ gĩake. Asante sana Gathoni na mwĩroreri wa Inooro TV. Kĩheo gĩkĩ ndĩraheirwo wiki igĩrĩ thiru nĩ kĩa recognition ya gũkorwo ndĩ champion wa menstrual health and social impact in Kenya, tondũ nĩ ngoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma menstrual hygiene, tũgateithĩrĩria mwana wa kairĩtu gũkorwo akĩheo sanitary pads, tondũ tũkĩarĩrĩria maũndũ megaine na GBV, menstrual poverty nĩ kĩmwe gĩa icũngagĩrĩria maũndũ megainie na gũkorwo andũ makĩona nguo cia kĩmĩciĩ, ũgakora nginya twana tũtũ tũirĩtu nĩ ũndũ wa kwaga wa sanitary pads kana tauru cia ũtheru nĩ marendia kĩmwĩrĩ, ona makahahamwo na makahũthĩka ũru. Koguo nĩkĩo nyonaga harĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo tũkĩnyihia nguo cia kĩmĩciĩ na kũrira mwana wa kairĩtu nĩgetha ndagakorwo akĩona nguo na future yake, tũgakorwo tũgĩ champion ũndũ ũcio, na nĩkĩo wiki igĩrĩ thiru ndĩraheirwo kĩheo gĩkĩ nĩ Jamhuri Kenya Awards. Thank you. Na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtutarĩria mũno makĩria tũka kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracangĩra mbara ici gũkorwo cigĩthiĩ na mbere, ũhoro ũcio wa airĩtu gũkorwo makĩaga tauro cia ũtheru cicangagĩra atĩa. Reke njoke kũrĩ we Betty, na kiumia gĩkĩ nĩ tũronire kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua mũkĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ. Hihi no wambĩrĩrie na gũtũcorera mbica ya guoka nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua muno makĩria ũhoro wĩgiĩ ikuũ cia atumia na airĩtu arĩa maroragwo nĩ andũ arĩa marĩ ndũgũ. Mbica ĩyo ĩhana atĩa? So mwena wa Nyandarua, just like every other part ya bũrũri ũyũ, nĩ tũkoretwo tũgũmĩirwo nĩ iũndũ cia GBV, SGBV, femicide na also androcide. Tondũ ta rĩu this year alone nĩ tũluzĩte a man woragirwo nĩ mũtumia wake. Koguo it's not sometimes ti atumia na airĩtu peke yake, ona athuri nĩ maragerera no magakorwo makirĩte. So from my end no njuge ikuũ ici rĩu nĩ cikĩrĩrĩirie, na it's time ithuothe tũnyitane na twarie ũhoro wĩgiĩ ikuũ ici na twethe kĩhonia gĩa gũtũra. Tondũ thĩinĩ wa Nyandarua ndĩ wabici ya mama county nĩkuo ngoragwo ndĩ na wabici ya GBV na femicide. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna marĩa maingĩ tũragerera nĩ ciana iria itigagwo. The victims, the first affected victims makoragwo marĩ ciana. So nĩkĩo tũraugire tũtigũkira, we must rise na twĩre everybody else join the campaign nĩgetha tũgerie kũhũrana na this menace. Yes. Na kwa mũhiano kũringana na namba iria hihi ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Nyandarua hihi ta mwaka ũyũ cihana atĩa? Ta mwaka ũyũ wa 2025 we've had 8 women na 1 man na 1 kid. No, actually not 1 kid, 2 girls. Ũmwe arĩ wa grade 7, ũcio ũngĩ arĩ wa grade 5. Ũyũ wa grade 7 rĩ oragirwo nĩ mũndũ tu wa itũra warĩ fond of gũthiaga kwao. The other one oragirwo nĩ anko yake. And the other one of course is a man. All the other cases andũ aya moragĩtwo nĩ partners makoretwo nao, rĩngĩ ona boyfriends, husbands. So ti andũ mena it's people well known to them, na unfortunately magakorwo nĩo mareka ciĩko icio. Yes. Dorothy kũrĩa sub county-inĩ ya Juja kũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kĩa Groots Kenya, riboti icio cia haro ici cia kĩmũciĩ cihana atĩa? Gathoni, haro cia kĩmũciĩ kũrĩa Juja nĩ nyingĩ cikuo, tondũ Juja andũ aingĩ marutaga wĩra kwa mahũa na kware, koguo mostly aciari magakorwo matirĩ mũciĩ tene, moimaga tene na magacoka marĩ acerere. Koguo ciana icio ciatigwo cirĩ cikeri nĩ cikoragwo cigũrĩirwo kwĩ maũndũ matarĩ mega, ũgakora mwana rĩngĩ nĩ athire ahenio nĩ mũndũ umire kware, na tondũ nĩ agũrĩirwo indathi tondũ ndanona ranji ageka ũrĩa arerwo nĩ mwanake kana mũthuri ũcio. Na mũtumia ũcio no nginya akiumagare tondũ no nginya makĩone gĩa kũrĩa na no nginya magĩthome. Na rĩmwe nĩ aregaga kwaga kũmenya tondũ wa gĩthaa kĩrĩa acokire. Ũguo acoka ambaga kũhang'ania na kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, akaga nginya time cia kwaria nao. Tondũ angĩkorwo aciari nĩ maroya ikinya
ya kwaria na ciana ciao maundu mangi ma bara cia kimuci no cinyihanyihe tondu kwaraniria ni gutumaga maundu maingi magekika. Yes. No tukiaria uhoro wa kwaraniria Dorothy ni tuhimbiretie ndereti ino ati mwana ndari na guoya ucio wa kwira muciari kuri na maundu mahanikire. Ringi mwana ucio ni egukorwo kwina guoya tondu na culture kungi ni cangagira ugakora ringi mwana wa muiritu ari ndagio ni gukorwo akiaria ringi na baba wao na no ukorwo muiritu uyu baba wao ni arona ari security yake koguo agakira na undu ucio nginya ringi ugoka kumenyo ni mundu jirani kana neighbor andu iburire mamu wao ugakora ro iburira mundu ungi. Na betine gukoretwo na campaign itiganite cia gukorwo ikundi itiganite cikinyitanira nigetha kugiriria uhoro uyu wigie bara cia kimucie ta hinda-ini riri turi hinda-ini ria thiku ici 16 cia campaign iyo. Campaign ici ni irateithia na njira yothe? Okay, nie nguga atiriri tariu ni kwari na a call mwaka wa 2024 I think niguo mwaka uria twa register the highest number ya such cases especially cia femicide na president akiuga ni athondeka committee na committee yo igitwira tuandike mawoni tugithie ginya public participation but finally gutire mundu riu waragia. So as much as adwa ya ginya grassroots ni turerutirari at the end of the day the buck stops with the government. Are they willing to support us? Are they willing to work together with hawa watu ambao matu brandagi magatuita activists na magatuona tatwetho yao maybe but tomuthi uyu me I have a lot of pain tondu Nyandarua mendekithia maria twendekithietie ri korwo ni makinyanirio ri korwo ni ya implement ri no go rugano rungiri tofauti umuthi koguo ri nima andu ni maretuma mashinani organizations ni iretuma mashinani but he kindu kiraga tari Nyandarua umuthi ona igitwo muthuri ni ahurire mutumia wake ndihotaga kuruta mutumia ku tondu ngumuruta ndi mutware kuna tutire na safe space hatuna tutire na rescue center. Mutumia wa Nyandarua rio muthure witagwo Faith ni akoragwo hands on no na kiariga gwatiriri mundu uyu ngumutwarako mbeca iria netwo na kigina kia women rep gitingeiga na kugura mugunda na giake rescue center no ginya I need extra help maybe kuma gwi thirikari or something so ni turetuma yes no tutirakorwo tukiona maciaro wega uria tungienda. Yes. Agnes gwoka ni uhoro wigie campaign ici tukoragwo nacio rimwe ni guku bururi-ini rimwe ni thi ngima ikanyitanira nigetha guthie na mbere na gutwarithia mugambo uyu wa kuga no nginyagia haro ici thire ni ciragia na maciaro kana ni turacieka uria kwagiriire? Kirehekite ni hari na gaps irakorwo toni urakora ringi ta riu mundu auga neonetio ta violence kwa muhano tugeta riu ni twiriga gukora kesi nyiri kana keriga ku violate tiga ni undu kana kauga korirwo nyina agako askari ri ni urakora victims ni maratuka compromised ukona mundu ndarahota kwaria to ni aretigira stigma ndo gucoka ku ugacoka ugakora ona watu ara kesi station igotini kesi ni rekururia muno hagacoka hagakorwo na kesi still ya compromise ugakora andu aria marakorwo mataru tuge ni urakora ringi elders aria mehokeirwo tongoria matura-ini nio maragukora okorwo mwana waku ni anyitwo na ni marakora wina ukia magukwasi makwira ikarai metha-ini kangaroo courts mukaria no mwarie tondu nayo ni urarora wina balance ya thina na wina balance ya ngero rogereirwo mwana ri ugakora hari na gathina kau tondu mwana ucio ri wambia ku negotiate ukaheo mbeca nigetha mukire no ni gutindikwo watindikwo riu haikorwo na guidelines njega na hakorwo na magoti such that mashira matirikaraga tondu urakora ona magoti ni maraikara nginya miaka ona 5 riu ugakorwo na mundu uyu hari angiathite kuhonera ri ria murero kuri witness ningi woneka ri karura karia ni konurwo ndani hari na gap ingi ugakora akorwo ni GBV centers ici cikoragwo borithi citu ni twa requestete tariu 2-3 months ago ni kwari na jukwaa la usalama ya Kenya yothe na tukiumira tatongoria tugithii kuheana mawoni maitu na ni twerire waziri angihota gukorwo magithondeka kikosi kirikoragwo gigithoma maundu ma GBV for both men and women oria makoragwo na kikundi kia anti narcotics igakorwo curriculum ya borithi nigetha ona tugithii ku report hari ari ni urakora hari language irahuthirwo kesi ki report
ugakora okorwo ni mutumia wahurwo kana nyitwo kia hinya kesi yo harira ndiko ni assault wathie gutariria maundu megani na watho igoti-ini ri assault ni undu very tofauti ni hakwendo hagakona mutaratara ati ona muthigari wa train to agakorwo agitariria undu uyu na akandika report undu no na magoti-ini guthiagwo na report ri andikwo borithi then harakona challenge ya transfer of officers magikara magitransferwo muno na riu by the time case yo irambiririo ringi muthigari ria woka station yo ri case yo igacoka kwambiriria weru tugakorwo turonora karonda ka mundu psychologically riu nikio rona ona andu ni maraigua kumairiria gukorwo magithie kuripota mashira maya na Dorothy tariu inyue tondu muno mukoragwo mukirongoreria maundu maya ma gutetera ihoto ni maundu mariku mukoretwo mukiona maracangira na njira nene uhoro wigie ngero ici cia kimuci kuongerereka muno joy ni rahuthika na njira nene muno tondu gutire muciari ugithie enyitire mwana wake ena meciria mega na tugakora ringi guku andu maranyita ciana ciranyitwo kia hinya ugakora ringi mutumia ucio ahikite na mwana koguo muthuri akaga kwe mutumia wake gitio na akaga kwe nginya mwana uyu gitio tondu riria athina ananga mwana ucio na kihikia mutumia uyu nionete na mwana ucio ri hau ni maga kweana gitio again andu ni marathi na makahana ta ona ukarigwo ri what next gwikatia nie tondu ndira ehoka mundu ucio ngi ona ndamwira uria gwakwa kuhana we uguthie umagare na hau umagare na ndeto cia gwakwa koguo kona gukira that fear because of that vulnerability ni ratuma nginya mutumia ucio na ciana ciake magerere maundu macio maritu muno ma kunyitwo kia hinya yes uhoro okorwo ni uhoro wigi thina na ukia thiini wa mici uracangira na njira hana ate ni gukorwo na mutumia ni ekumagara athia gethere ciana ciake na riria aga na cemania na mundu of opposite sex ukumurania kumugurira mutu wako na kava ekeguo tona muthuri retereire muciri ndari kindu ariuka nakio ariuka tu ona bara na irumi ringi vulnerability yo yakwe yo muturi igacoke kamuhe nginya murimu na riria agia murimu kugucoka kugia na bara nene muno tondu muthuri ekuga tini ndirokire naguo we ni urandehereire na tondu mutumia nake ndenda kuga uria fiu ekireri nona hau magakorwo maragucania na ciana nicio ciraria thina makiria tondu at times no kwa ciana icio na citikwota guthie thukuru tondu muciari uyu muthie kuo rucio ndari kuo baba ni athire anywe makiria nigetha ahote kurikiria marakara make of which ndangihota kurikiria marakara make na kunyua no angikorwo ni ahotire kwaria maikare thi marie thina ucio ndungithie hanene Betty kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua maundu ni mari na utiganu tukirora maundu maria maracangira bara ici gukorwo cikiongerereka nie ica ikuhiri ngoretwo ngiblame society tondu gigikuyu-ini ri ungiuma kwa muthuri waku ucoke kwanyu ri mambagia gugwita gicokio so atumia magakorwo magitigira ku brand names ukona kaba umiririe a toxic marriage umiririe bara na good na ki in the name of maundu maria society ekuga ona gutari kunene kwi hindi kura trendite social media andu makibash single mothers na you would rather urere mwana waku wi single mother gukira uragwo wiki hiko-ini so ni ndiroria society embrace andu aria othe marauma ihiko-ini not only mutumia uria urauma kwa muthuri wake ona kuria athuri mabatie gukorwo maumite ihiko-ini to ni toxic no ugakora muthuri ucio ni aromiriria tondu riri muthuri ndoraga muthuri ndariraga muthuri de expressagi so maundu maria ma patriarchal our patriarchal nature ya tradition nio kaigi itumaga tukinye haria turi also na demo Kristiano wa kanitha wa Gathoreki no ni drabrim kanitha tondu kanitha wona muthuri ahurwo ni mutumia ahurwo ni muthuri wake athie kanitha-ini gwetha hakwi hocia mambagia kumuhunjiria Biblia yugite no gikuo kingi mutigithania anga yugite no ndikwirite wikare hau nginya uragwo as long as we submissive na mundu uyu no arako mistreat ni ufatie kuwoka we so also kanitha ni fatie go preach the gospel according to uria guikarite thaici tondu tari mutumia woragirwo Kinangopo May ate moria berere it was around February athire kanitha ikimwira ohera muthuri waku ni depression ni atumeke uguo ni akwendete in fact mutumia uyu athire nginya igoti-ini na aki withdraw case na magicoka na muthuri wake
only to realize on May the lady was killed. So had the church yerite mutumia uyu umari wuthie for the sake of your children, nitugire na mutumia ucio emuoyo muthia kirera ciana ciake. So also the church. I also think thina ni contribute gimathina maria twinamo. Tondu ni mutumia angiasolto. Tari we had a case ya Karau, mutumia akiripo na akihurwo agitigwo for the dead. Aria mekire uguo muna ni twamakinyira muno rimetire mundu ucio makimuhe mbeca. Na tondu weri giduri wenyitira 10,000 ci hamwe ri weru 10,000 ukona tari a lot of money, you can even trade your justice. So also nie ni jugaga that part ya thina. Tucoke twathi igoti-ini, ndiramenya ni haharakinya cira wa femicide ugagaruru ugatuika manslaughter na mundu uyu ringi akogwo miaka 5. And I think Nyandarua ndui kana ithu twina thina muingi kana ni undu twi hands on. Tondu tari we have a case mwanake akiuraga mwiritu wa campus. Along the way cira-ini ri mwanake akirwo ni manslaughter na akiohwo 5 years. I think on is the recent demonstration we had because you've taken a whole life, moyo wa mundu washoka wohwo miaka 5. Is it really justice? So also ado matire na trust na justice system, judicial system ya bururi witu. And I think ni mafatie marore maundu 1 2 streamline nigetho na nigamenya atiri rucio ndokira ndatwara kesi ri iko sawa. No riu turaruta wira muingi mashinani ugakora mutumia muthure Nyandarua Faith aruire arua, no by the time turakinya kuria mbere tukona kihoto gitina kinyanira. Yeah. Na tondu Betty twita bururi na ona nginya thi yothe ni koretwo igikirira muno campaign ici cia kugiriria maundu maya ma andu gukorwo makiuragwo. Niki tutari turakorwo twi page ni imwe ithuothe tari no uga kanitha ndathie ndi muteme ni kuhunjiria ndathie tuoka kurora maundu ma unduire ngwirwo guthiaga no niki tutari turona undu uyu we undu muritu wate mundu ni egwikiriria handu nginya ate moyo wake na no turageria kwetha njira cia kumuiguithia aikare o hau. Tondu for a very long time now tukoretwo in fact the issue gigweta ritwa gender. Muthuri onaga ni mutumia uratetera na ni muthuri urahura. So for some time ni tukoretwo tukirua bare no turioika ithuĩ ta atumia tukauga tondu ni ithuĩ turoragwanga ni ithuĩ tusafaga muno, we've been fighting alone. But now time ni yukite tuigirire andu ayo the on board, kanitha on board, chifu witu on board, mzee wa nyumba 10 on board, tugiuka kuediukita na gusensitize na maundu ma GBV ri tuga sensitize everyone across the board. Tondu tari ureke ngwire Nyandarua ni njui the most remote area ya Gitabushi ungithie uge gender moi gender ni mutumia and that's it. Na riu monaga weto urageria ku empower mutumia no urageria kunina masculinity ya muthuri na tugakorwo tukihingicithania obedience na respect. No ngorwo ni ndira obey no ndira ku respect. Nona so gwiciria ni ihinda twike a lot of sensitization across the board. Tukaiga kanitha haha andu a unduire haha to ni kuri andu aria mabilivete unduire gukira kanitha tukaiga mutumia haha muthuri haha muiretu haha na kahei haha tukamera ithuothe ri not to live not to coexist kwina thayo tutekuhingana. Yes. Na Agnes tariu kuri account ni anyire kuri na kundu kumwe ni kundu gwa icagi kuri kundu ni icagi cia mataoni na kwi kundu gwa taoni. Kuringana na riboti iria cikoragwo cikiyumiria ciri no tiganu ukiringithania haro iria ci mataoni-ini na iria ci kuria mashinani. Ni irathie cihana ta ingitani tondu ni urakora riu mashinani ri mashinani difference ire riho ni urakora ta riu atumia akuru wakora mutumia wa miaka 90 nyumba yake erenjwo ni anakia nini muno wakora mutumia tocio wa miaka 90 ni anyitwo na hinya. Trauma ira mutumia ucio kugerera ri ni undu wa nginya maundu ma kinduire ndangieria urionaga ucio anyitwo ndu ni atigirwo arathie kaundu riu hau tukiariria horo wa 16 days of activism against GBV try request andu aitu makorwo okorwo ni mundu mukuru ni agie na mundu uri muroraga na ni uracoka gakora okorwo ni kuria tauni-ini ri mataoni-ini ni urakora okorwo ni ta ciana difference riu iri riho ugakora riu nginya ciana cia tuhi ni iranyitwo kia hinya igacondomaizwo riu twita atongoria nturera aciari makorwo makisensitize ciana to mwana wa kairitu nyitagwo ona mwana wa kahini arahahamwo kimwire ona athuri onao ni marahurwo ugakora muthuri ahuragwo no tondu wa unduire witu
ugakora muthuri udangiaria na ndangigwetera thuri angi ni ahuragwo tondu ingo yake ta muthuri ni kura riu tukira andu makorwo makiaraniria undu ucio na ni hari still na tofauti ingi ya maundu ma GBV gicagi na matauni-ini tota riu ni kuona Nyeri kwi mwena wa gicagi na mwena wa matauni hari na social media GBV iria urakora riu okorwo ni ta ira apply both genders athuri na airitu na atumia tariu ica ikuwi ntwirega kuona mutumia waregeretwo ngero njuru muno online ikimuterrorize to the point da kwiyuraga ugetio kavisha we utari na nguo ugacoka gwatuma kavisha ka mundu ria watumira nera happen both ways ugakorwo kiro okorwo ndukundumira mbeca riu kumanagia na ukanjia go traumatize meciria riu mauta macio ni urakora mau mari muno matauni-ini na icagi-ini matikinyite riu ona tukiaririria maundu maya ma 16 days of activism ni tura create awareness that GBV ti atumia atheri ira affect both genders athuri na atumia anake na iritu na tuhe na tuiretu na to nginya mundu agwikirie ngudi na ni hari still egi urakora okorwo ni muthuri mutumia aturagwo mwitagia besha kumwitia besha toxic relationships kana toxic marriages iyo no form ya GBV kana ugakorwo nake muthuri darareka mutumia agathukume wakora mutumia darareka agathukume koguo icio ni form several cia GBV na indaringana na exposure ya tondu ni urakora riu ira happen gicagi tiwira happen kuria kwina matauni koguo tugikirita awareness thiku ici 16 ona beyond ni turahoya muno tukorwo tukiaria na athuri no tumuhoye mukoragwo mukiaraniria tondu uria riu wonaga no thie ni tukorane na mundu matatu-ini mutumia mwenzangu ndimwaririe na ndimugeithie na tutioyaine na ndimwira na kai nie hwae ndaire ongirumio makundi no muthuri ndangihota kwaria na niyo hindi yo ndirario uguo ni no kuhona ndirahona riu athuri ni tukumuthaitha muno ona inyuaragia na tuni tuna twatuhe tutige kumera ati mwanake kana kahiga titiraga ti wiyumie ta wa kahindi ta wa kairetu hau niho ngoro irambia kurwarira ukona mwana akirire na mathina maria ona nikio urakora nginya macukuru-ini maitu ma high school ciana citu cia tuhe ni iranyitwo kia hinya ni andutani na andu aria nginya matheragia macukuru maya tondu mwana udangiaria riu ni tugukorwo tuhana ta aciari tukorwo tukionia ciana citu kwaria kana kuga ruo rura rurakuhinyiriria it is normal tondu GBV iraoka across all sectors across all ages and across all genders riu tukorwo tukiaria nigetha ugakoraga tondu ngirora tiga ni haria maundu maya matanagiriro muno prevalence ya nginya sodomi cukuru-ini citu ikoragwo iri iguru muno na tiga riria yakinya yakiririria handu hariho mwana akoragwo akikinya kwaria ri okaga agakira ukonaga mwana ni atwikire withdrawn reke tutwike arata ciana citu ciothe cia tuhe na tuiretu na tumonie kwaria ti weakness. Dorothy na Agnes ni aririria undu gwendaga tukorwo tukiaririria uhoro wigie njira iria ingi atumia undu umwe na athuri marakorwo magitungio ngero kana ni cia meciria kana ni ihana atia uhoro ucio wigie nenda cia ukinyaniria ni mukoretwo mukiona uhoro ucio wa mundu gukorwo akigio kimeciria kumana na uhuthiri ucio wa nenda cia ukinyaniria? Uhuthiri wa thimu kana na cyber nicio twikite riu reke ndio ticio siku ici tondu na ni ugwikora ta riu ni ndi Dorothy he mundu uiguire kaundu gakwa kanini muno na agathia agaikia ringi Facebook ni ndirona na maundu maria arario no karigwa ara marutako na ugigoka kumenya ri uri ndiritwa ria kuritiri haria riari ringi ni usabire muno usabire ginya gwi ciana ciaku na we uria makui tiguo marakuona koguo ugekora we self esteem yaku ni athithi muno ona urahotaga gwika ndurahota gwika by then ne undu angi ni ciaiga wa bata muno riria ari uhoro wa mundu anyitwo ararigwe gwika atia ithu ta Groups Kenya ni tukoragwo na platform ya kwiaria ni turi counselors ni turi counseling na ni turi handu tungiiga mundu agikorwo tari na handu agikara we rescue them to a rescue center na hau ni kuigwo na mwenye waikoro ndangionda gucokana kuri araikaraga ri no atuike relocated and no aheo nginya kindu gya kumuteithia nigetha ahote gutwara muturire wake na mbere nigetha ahote kurera ciana ciake alafu kindu kingi betio igo horo wa sodomy nowadays ciana cia twistria sodomizwa uria riu tuonaga mwana wa kaini acenjia mithiire to ni mamenyere riu mwana aja gucenjia uria athiaga ni maranyitwo o marasodomize ciana icio na kanua marekira kiga kiu kanua ga kahii kau so ugakoraga mwana ucio so depressed ndarahota guthaka na ciana iria ingi
ugigoka kumenya niki we ureciria ringi mwana uyu ni muhutu na to ni meguthaka ni ta kumena na mamenanire no riro gufuata biu gakora mwana ucio ikagwo maundu matari mega kanua Betty agikorwo njira iria turoe cia gukorwo tukinyamarania turoe mundu kuhurwo na hihi gagikinya ati mundu ni oragwo niguo ka njira ingi iria andu marakorwo makinyamario nacio na njira ya kimeciria uhoro ucio wigie nenda cia ukinyaniria hihi ningi tuguikara nenda ici cia ukinyaniria tuike nicio ningi cigutugia makiria tungigakinya handu tuge ni turenda kuoya ikinya uhoro wa nenda cia ukinyaniria and especially internet or social media ni uhoro ukoragwo wina complex tondu ni tuhuthiraga social media ta tool imwe ya advocacy no riu ni kinyite handu igakorwo the same social media ni garurukite ni gakorwo one of the avenues turahuthira na gwiciria ni irahuthika no huthu muno tondu ni ingienda gugutroll wina ithuki ndikubatara kuma Nyandarua gwihitho handu Nyandarua na njuge maundu maria mothe moru maku ndirenda kuga na nituonete nginya AI ni iraku address tugatigia tu face yaku the other body yaku no tugago post no gaturoro no gekatia so ni ndiranyitanira rimwe na thirikari ngauga atiriri no nginya tukorwo na watho uraregulate uria turahuthira social media no nginya tari ni njui gwe bururi wahingire TikTok kaimana ni undu wa maundu ta mau ugakorwo nginya ni ura expose ciana maundu ma sexuality tene muno matari of age igikinya handu bururi ucio kiona ni wego hinge social media uhinge TikTok ni ndingikiuga hingwe no njuge twitikire atiriri ni umuthi utabeti mucina ndanyitwo ngitroll mundu reke njoirwo makinya maki watho nigetha tumihuthire on the good side ya campaign tool kana advocacy no tugiriririe gukorwo ati onayo ni irateithiriria kueneza maundu maria moru yes na Agnes tondu tariu bara teno ndingikihota gukinyanira gutari na mbeca ni twambiriirie gwiciria uhoro wigie uria twagirirwo kuiga kigina gia guteithiriria kuhurana na bara eno kana turarwa bara eno o tu na njira ya kanwa kwa ihinda riri support iria bara eno agirire gukorwo ikiheo ri twagirire gukorwo tukiamba kumigitira na kugitira kuria gwikorwo gwikwa mbere muno makiria ri it making policies in the National Assembly koguo ni no hoe MPs aitu mari National Assembly ri mathondeke policy ati mundu agia na kesi ta ya GBV both genders hatiga korona nduri twikani ndakinya gatagati-ini ni ngahakwo kana threatenwo ni mundu uria wagerire ngero iyo withdraw gecira ucio ngacoka guturaga na thina mathondeke mawatho marumu nigetha cira wathie ono gakorwo na time frame na tukorwo na tukihoya magoti maitu makorwo makinyita macira maya no rituri uri namo tondu nakora harakinya handu mundu ni uracira wikarire ugaikara ukaigua rerwo judge ni transferirwo ugakora fairo ni orire ugakora evidence ni ya distorted tondu mundu uyu agithie kwambiriria tariu for example case ya rape ntrera andu muno makiria ndukambe gwithamba tondu haria wethamba wauga reke ndithambe thibitari hau niho evidence watamba nayo na tutamakairirie tumere uguo ni hau cira wambagiriria riu maundu ta macio ni urakora mundu uyu ni arauga ni aripitwo yese na nguraro na kigiothe no haria hangirutwo sample medically connect mundu uyu na mundu uria wagirire ngero iyo ri hatiri koguo mawatho marumu no makorwo magiteithiriria na still hakorwo na empowerment ati ciana iria iri matura maitu nigetha citige kuiria indo tonu akwa utashoe igwa daya na example cia nacio irathi kweja nyumba ya cucuri cigatonya kundu kuri mwana uyu agikorwo ari empowered na kothi ya moko ri no akorwo akiruta mawira make na akahota kwiyethera na kwimathira no ndungi no hakorwo hari hega muno makiria o hau at the policy level mathondeke policy ati maundu maigaine na tauru cio theru cikoragwo ikiheanwo mathukuru-ini nigetha tukiheana capitation na Agnes tondu ni tuonaga tugithoma budget ni hakoragwo na uhoro cio wa kuheana tauru cio theru macukuru-ini kai uhoro cio kinyaga ndingimenya tondu ni hakwa ni ngoretwo ngithie macukuru muno makiria Nyeri town no gakora ona gakorwo ngimana ona twa Nyeri town theri gakorwo ngima county ito ya Nyeri no gakora kuri kundu raigua mwarimu arakwira ria muico mahairwo tauru cio theru macio ni 2022 ugakora akora moni last 2021 mwarimu ucio na ari kundu remote
kundu kware-ini kundu aciari ni arimi ni atuia kahua kundu kwina casual laborers na ni urakora kahua gatiakorwo kari on all the time riu ugakorwo na kundu kwingita riu kuhe muhano ta Nyeri kuria kwingi kahua gakoragwo kuo andu ni makonyire kahua kau na makenjia kwendia brot icio iri brot maguta riu ugakora riu ona kuria laborers acio mahota kuruta wira gutire riu cukuru ta icio cingihota gukoragwo uria wonaga makiheo school feeding program iko eri policy na mbeca icio iko ring fenced ati gatagati-ini ko horo hau uguo gutire handu igakinya gutuika ati ni cia cenjia ni cia kondungi tukorwo na policy cira make sure mbeca icio sharing fence na tauta icio ciothe rika distributor kuma the district offices cia nene ya githomo nigetha mwarimu akanengerwo akaishu ciana icio pads cia kumuigana mweri mugima nigetha tutio kuona ciana citu ikiendia kimwiri kana igitikirwo advantage tondu undu uyu ni ukire mwana uyu ginya kwao muci ni undu wokia gutiri undu urahoteka koguo mau ni maundu maria ingihoya from a policy point of things andu itu makorwo magituteithiriria muno atongoria na mateithiririe nigetha macira maigirirwo haria watho-ini gutigakorwo kundu mundu ari kinya gucoka na thutha na oho ona communication bill ino iratuikaga ni iroka ri ta Kenya reke tutige kumihura tondu ndona tari maundu maureigwa ni ukinya handu gakora gathoni ndaguthondeka wita muthungu kana ndathuthira technology ndako distort ginya thauti yaku ugakora thauti yo ni maureigwa ni gathoni uraria koguo maundu macio magitikwa ati hakorwo na makinya marumu nigetha wakinya gutuika ni wa ko violence online mundu ucio ni akwirwo mawatho marumu na ni ukuona andu ni magwitigira to ni hora korwo na mundu ni agicorire mundu ari ithanduku-ini na iretu itu tukamahoya nao tondu ni turakiaria na iretu itu muno makiri tondu twina cases nyingi muno cia na kwao akinya ukorwo na illicit sexual relationship ku mucie mwana uyu agatuika gakoma na nkwa akegetha heo mbeca na guthia uguo ri wakora ginya ni ageire mwana ni turamera ona uguo wonaga beru ati uikirio fair haha ciana ici nini citu weru uikirio fair ukahoria thimu hau na niho GBV no ya technology rauma ngaguikiria fair gakwira ungore hana ukaga guka kana ukahoria thimu na nigo gwitire tufia tuigana ona ndeto distort go traumatize no nducio no gukira ona mbeca icio na koni ciringi 1,000 kana 500 ndagutumira koguo ciana citu cia tuiretu cikule fair mse tigana nayo fiu tondu hau noho kwambiriria na yambagiririo na ga chat kanini akuria uko hapi ni kuje uguo riu maundu ta macio ciana citu trawirire uthari ni turamathaitha muno makiria no huthiri wa dawa cia kurevia ni urakora tariu kwa muhano kahinda karutha ritu ni runene muno rwa cukuru rwa ciana citu cia tuhena twitu cigatukana muno ugakora ntwainukirie ciana gicagi tureta ciari reke rutige gukorwo turenda gutuika ati mwana hinga cukuru na ndirauga ni ndirenda guteka break from parenting mwana uyu ngamutuma gicagi my sister gatuma wake gicagi macemania kuure ni undu waria mahinda maya mari maingi na mwana uyu gutiri undu areka gutiri na activity ri ciana ici kunywa fangi ciana ici gutukana ciana ici igukinya urikoraga mwana wa tata na mwana wori ungi ni makomanirie tondu ginya gwa cucuri ni cucu na kiana na maundu areka andu aria mari ku no maragithi kwimathira koguo na ithui taciari ni turahoya tukorwo tutararekereria kiria turahekereria spotlight itu hari ureri tondu riria wakiuga tere mwana rekia gaikare gwacu we huhie ri ugakoraga maundu uterigirire tondu mwana uyu kuria gwa cucu matukanite othe tondu ringi sister cia kwa ithano brother cia kwa igiri twana tuothe tutukanite kuria ona fangi kuitura tondu ciana no igugithianga mugetha uguo riu taciarire ke tutige kurekereria grip ya kurera ciana citu ni thengio na Dorothy hari nondu Agnes akorwa kiririria horo waguo tariu mundu anginyitwo kia hinya auge ambe ethambe ta muingi ni tuthomithitio wega horo wigi makinya maria mundu agirirwo gukorwo agitacukia nigetha angikorwo he nondu wagerera ndugakorwo giteweira utekumenya reke njuge information yo ndikinyite wega no ithwe through Groups Kenya tondu Groups ithondeketwo ni ikundi cia matura na riria twathi ikundi ni twaragiriria mostly maundu maya tondu reke njuge uhoro wa ngui cia kimuci nocio cingituma muci uharagane koguo rira turathie ni twaragia na tukamera rira mwana anyitwo kia hinya wa mbere ndukambe kumuruta nguo icio na angikoo ni ukumuruta he uria wagiwo ni gucioha wega nigetha ugithi kwa ndagitari ahote gucirora no riu ni ukoraga tiguo gwathie tondu ringi muciari kana the caregiver tiwe umaho rira undu ucio wikikire ringi ni neighbor wonire na ndai na that knowledge bado tuko chini information ndira kinya wega no turageria tondu ni maundu tamariku taru tukigihuthire ihinda riri gukorwo
tukithomithia muingi? Reke njuge andu ni mostly atumia to nio makoragwo na ikundi muno ri rira twathie group reke atumia tukeranaga ma tukeranaga atiriri angikorwo we urahuritwo irari reke tuciye ni getho menya atiriri niki tungihota guteithania wambere rira wahota kwiyuga hakiri ciaku ni ihoreraga no kahota kuona rira ucio ngiakwirwo kuonana nima nini itarekitio koguo no jeje nigetha nduike wa gwika atia o gwika u no haria ngwambiririe kiambia ni ngugite uhoro wa communication tondu angikorwo mutiraraniria ukire ni mawahurwo na wakira ona muthuri ucio ndono yekinya ya kumuria itondu ya andu mokinyaga mukagia ndugu ti ndi ciothe mukoragwo na mbara ici tondu no kionaga ona riria ringi atumia mathi kugirwo muciri no aroraga kaundu kamwe kanini agacoka no ringi agacoka atekwiuria ciuria nyingi koguo gutire kindu gia bata tariria wahota kwiaria koguo andu magashare tondu ona mundu athia gucambia ri niwe ni uguteithika. So it's always good to share with another person. No uri ugashare na mundu ramenya ni kuota guguteithia. Ndugashare na everybody tondu nake uria wi hau uguo nigethe terere aigue haote guthii kwirana na kuria. Na riria athia gucambia na kundeto icio no ciri gukinyira na self esteem yaku andu yambate no guthii thi na wage bata wa gushare ringi. Na ringi ona wagerera maundu macio kana ciana ciaku ciagerera maundu ta macio wage mundu ungiota ku reach out. Thank you muno Dorothy na Betty na Agnes. Mwiroreri turathie na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi tukirongoreria njira iria twagerirwo ni gukorwo tukihimbiria nigetha kunina na kuhukia ngero iria andu maratungio na makiria kuoka ni haro cia kimucii tukwamba twikirie twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti na ningi no tuguthikiriria uge waku wi hau hari uri ukiaraniria na andiki aitu a mohoro. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitaniri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi oro ndumwe na mathomo megie watho ni free legal camp Jumamothi tariki 3 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini. Ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua, maitho, mahindi, kuheo dawa, mirimu ya meciria, kuona ndagitari hatari marihi na kuri areme na mashira ngurani hatari marihi. Ni undu horo makiria hura 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ukirehero ni mubunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angi irugamirirwo ni kabuni ya Royal Media Services. Inyuothe muri anyitioge atege keno tagike mwakionire kura-ini mwega na tumba tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi kuria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. View travel, moments that matter, memories that last. Zuriland
Investments Limited riu ni makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community Girigire. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo meri titles. Wewe wakago kuria gotare ukagira nariria wetu kuria kurito kabudia watwekete kihonia thina witu tanoneka gogetura ngwi rigagirira ingetiare aku nirigataga wagi no amukira rwimbo ruru rwakwa Munyamaruri rutuike skiza tune thiini wa thimu yaku hihinya *860 *411# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Mirongo kenda na mugwanja hari igana maya na infection toginya magena murimu wa rheumatic disease kogo ni gacunji ta 3%. Noyo wagotua ni ndirehinga no aminoga wikara ngihithaga gathie ngaria na magongona ma family makonogia mu rono gikanyanga nja na makanji umuthe ni rokumenya kaje mutumia waku kana ni njara undeagira ni ndukuhurithia ndwanyu thithi ndaugirire ndaunirwo kuguru ria muico. Nĩ ngatho mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhukia ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩkĩtwo wa mohoro Thũri wa Mbogo tũigue uge wa mũikari wa gũkũ. Thengi muno na uranyamukira wega kuma itura-ini ria Mukurwe-ini kana gicigo-ini kia mbunge kia Mukurwe-ini na gicigo kia mbunge kia Mukurwe-ini ni kimwe kiria gikoretwo gikimuirwo ni haranio cia andu gukorwo angi ni mareita kuri na bara cia kimucii na tukotukianiria na umwe aria makoretwo makirorera ihoto makiria cia atumia thiini wa itura ria Mukurwe-ini akijira hi maundu mahana atia riri bururi na thi ngima irakorwo ikinyitanira hari thiko 13 cia tukihurana na maundu maya maria makoragwo makihutia atumia airetu anake ginyagia athuri. Thengi muno tabarĩra-ini ya uge waku no nyende okiambi na marito maku ni hi maundu maya mahana atia thiini wa itura ria Mukurwe-ini. Njitagwo Wangari wa Chege ni nie mwambiriria na mkurugenzi munene wa gikundi kia Golden Women Voices Against Gender Based Violence. Wira witu ni kurwirira ihoto toguo mwerwo ciothe cia athuri ona atumia na makiria atumia na twana tunini twa tuiretu to nio makoragwo mahinyiriirio ni haranio iria ikoragwo igumeire atumia na tuiretu. Maundu maya ma haranio mahana atia thiini wa itura ria Mukurwe-ini. Ota kuria kungi ni nyingi haro cia kimucii tondu wa itumi mwanya mwanya ni tugeretie guthiruruka tukienda kumenya niki kirakorwo gigicungiriria haro nyingi cia kimucii na tugakora ringi na ringi uhoro wigie dawa cia kurevia njohi na muno makiria no turathire na turakora ati dawa iria cihuthagirwo ni andu aria meciria mao matari mega onacio ni irahuthika muno micii-ini na iragurwo chemist-ini itari controlled na nikio maundu macio mari maingi mari iguru na tukirora thimu ya mwaka uyu ya thikũ ici 13 na tukirora maundu maya mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ? Gikundi giki gitu kia Golden Women Voices ruri rwitu rukoragwo ruri coro na rukoragwo ruri coro tondu coro niyo yahuthagirwo muno kwanirira maundu ka kwina micemanio yahuhu andu ni mamenyaga ni kuretanwo. Turi gatagati-ini ga thikũ 16 cia GBV activism, 16 days of GBV activism, na muoroto wa mwaka uyu ni kunina digital violence against atumia na iretu na digital violence through social media
thimu citu kuhuthika uru kana mundu akahuthira thimu yake uru ugakorwo wi ndugu na mundu agakwira ndumira mbica ciaku cia thiri agagutumira na thutha wa kahinda kanini akambiria gucihuthira guku blackmail ni arenda mbeca hariwe kuri kindu arenda hariwe na akondu kuhota kumuhe agagutisha ni ngurekereria mbica ici ciaku iria wamutumire ringi winjaga. Thengi muno ni wakiiguira maundu maria marahanika thiini wa itwa riria Mukuru-ini kuri na horo wigi haranio cia kimucie na makiria iria irakireho ni horo wigi Joshua Ibango ndawa cia kurevia na maundu mangi na kuma guku Mukuru-ini county ya Nyeri gicokia Moro studio ni engetwo Theuri wa Mbogo na muhuri wa mbica etagwo James Maina. Thengio muno Theuri wa Mbogo kuma kou county-ini ya Nyeri na ni twaigua maundu maria turaririria haha no tamo marathi na mbere na kuhanika ni ta kundu guothe maundu maria maracangira ni mahanaine na ni kuga twagirirwo gukorwo tukinyitanira ithuothe nigetha tukorwo tukihotana bara-ini ino. Tugicokereria guku studio reke nyambiririe nawe Betty, uhoro wigi kana muingi ni ukoragwo ukimenya ingikorwo tugire ngihurwo njagirirwo guthie borithi hure riboti na kuma hau njagirirwo maundu mau atia na agikorwo ni mundu kunyitwo kia hinya agirirwo kurumirira makinya maya na maya. Okay, still turio na thina tutikite campaign ya kana ku sensitize muingi uri ufatie gwika makinya maria mafatie kurumirirwo tondu ikoragwo from the word go undurio gwika after the assault kana after the rape ni haria mwisho ni ugakorwo wina impact ginya cira-ini waku. Koguo ri mundu wangikorwo wahurwo kana wanyitwo kia hinyari ufatie kwambirira guthi borithi nigetha u report o make an official complaint. Official complaint ni ginya uneo OB number kuma hau ri uneo P3 form ucokeri uthie thibitari nigetha P3 form ino ri wihuririo ni ndagitari mauge riria wokire wahanago na mucie ndunethamba o uria uma niguo umire wathie borithi wacoka wathie thibitari. Kungikorwo kuma kwanyu guthi borithi na thibitari ni kuraihu ndufati kunina mathaa 72 nigetha in the case of sexual assault ote kuheo ginya dawa cia kugiririria kunyitwo ni mirimu ta iria nyita ya muona na kimwire mirimu yo na also HIV nigetha wi thibitari ni ugutritwo wihuririo P3 no coke oheo ginya psychological support uthi gwe counselors makwire twanona mundu ananyitwo kia hinya agacoka akeyuraga mundu ucio akoragwo agite psychological support koguo ni uguthi gwe counselor o ku thibitari makwerethere maundu maya mothe ungikorwo nduri na mundu wa gukunyita guoko thirikari ni ikoragwo iheanite helpline ya GBV ya cianari ikoragwo 116 ukihura na beyo ri ufatie gukorwo ukireport undu wikitwo mwana kana ni kuhurwo kana ni kumistreatwo tari ni turonete ciana irahuritwo uru muno Nyandarua ungihura na beno ya 116 ikoragwo i hotline ya ciana nayo ya GBV na femicide ikoragwo i 1195 ukihura na beno ri no uheo safe shelter kundu kuria ungithie guikara ginya urumirire kihoto giaku no uheo legal aid ginya wakiri uheo ni thirikari na oho no wongererwo medical help na ni o uria turathi na mbere no nyende gucokeria mawakiri ngatho ndioi mothe kana mahana magwitu Nyandarua no ni tukoretwo twina mawakiri very willing ku join na ithwe na kuheana ginya pro bono services tondu some of these families ni very poor matingihota ku afford kurihira wakiri ugakora he farm ya wakiri yauga ni nguheana free services gutire kindu ngumurihia no ni ngumuteithia gukinyira kihoto kia mwana wanyu ono giagatacio andu ni mafatie mamenye thirikari ni koragwo ifatie gukune wakili ungiuga ndukuhota kurihira ndu turio hau reke nyitanirie undu uyu nati thaici ni ndurona twi very active all of us gutire county ta record ukonaini na GBV no back thiko ici citari 16 you know we only have 16 days thiko iria ci outside this bracket ona cio tufatie gukorwo twi active uguo turi vibrant campaigns ciendere year in year out until turwe na maundu maya na ni kwi maundu meri dorete na ngona tariu ni ngoretwo na thina muingi muno wa P3 forms ugathie ona Monday ukerwo P3 guku tuihuragia Friday
okay yuri atiriri mundu uyu kuma Monday ginya Friday wira no ugakorwo ho wira ni ukoneka hindi yo Friday so I'm calling upon counties ciothe cia bururi uyu witu ndeke ma make sure thibitari ciao iria cihuragia P3 forms mundu ni arahota kuihuririo P3 immediately undu uyu wahanika. The other thing wangikorwo andu a HIV ni maheagwo dawa buriri twarega kuhuthiria murigo andu aria moragitwo maybe ni femicide kana andu a rape twarega kumahuthiria murigo niki tumarihire mbeca iria makoragwo magibatarania ringi thibitari ukoraga mundu uyu ringi ni femicide mutumia ni uragirwo kana androcide muthuri ni uragirwo mukerwo murihire postmortem fee mukerwo murihire mortuary bill na of course mwiri ni uguikaikara nigetha uthuthuria ukorwo wekika so the mortuary bill is equally high. Can the national parliament ihitukie watho kana county governments mahitukie watho na mekire budget ati mundu wothe woragwo not murder mundu wothe woragwo tondu ni mutumia kana tondu ni muthuri kana mwana wa rape acoko oragwo tari kwina cases cia gang raping ukoraga ginya mundu ucio wa gang rape onoragwo family yao no ginya yethe bia cia postmortem to nirenda guthondeka fairo yao ya cira na no ginya makarihira mortuary bill na mwiri uyu ni uguikara so I'm calling upon the government mena uhoti wa kuhuthiria andu aya mirigo ndeke mundu uria woragwo family yao itige kuhinyiririo ringi na these bills thirikari reke irihe bills icio family ikiendelee na maundu maya mangi nigetha ona to make it easy andu kwenda gukinyira kihoto tondu ni karugendo gekuhutha no ri wangikoni ndoka gukinyira kihoto mukwambia kunjira ndihe postmortem biogo ndigihota matiganagiria makauga mundu ucio twamutigira ngai so also the government nifati make it easy kuri andu guthii kuria uteithio. Thank you muno Betty na onawe Agnes ni ugutaririe tukirora uhoro wa mihinga iria mundu uretha kihoto aracemania nayo ni ukugwetete uhoro wigi macira maya gukorwo magikururia ni mihinga iriku ino ingi iturigiceirie iria irarituhiria mundu uyu uria wina ruo no agakorwo ati thabari yake ya gwetha uteithio ningi ni arituhio na makiria hari na kindu twitaga witness protection hakinyire handu riu tondu ringi jirani uria wahahama mwana kana wanyita ona muthuri kia hinyari kana mutumia ri tuikarago itura rimwe riu ndu wa gwitigira tondu ndikiinuka ko riu korwo no tukorwo na policy irakorwo igi protect witness protection tondu ndu wa gukorwo gitigira maisha maku makutiga korwo thina iniri wita muira wa cira ni ukuwithduka kaini ndikwenda maundu maingi ni ndikwenda maundu maingi ndiri na kundu ingithamira kana ndiri na kundu kungi ingithira ndikwenda gukua tondu urakora maita maingi ona mundu ayumiria ari ta muira wa cira fulani wegainie no ndu ucio tondu wakihokera ikoragwo hariho eventually cira wathi wega ri ni urakora mundu ni arenda kwehera excuse me ni urakora mundu ni arenda kweherera cira ucio riu kona witnesses ni marenda gukira no marakira tondu gutire na kindu gitagwo witness protection haikorwo no maheane wira wao in privacy utarati ukinyanika ri no tuhoe magoti maitu hakorwo na witness protection tondu urakora kiundu kiu nikiratuma andu aingi muno nini ndonire ngerwe kigereka no tondu wa kurora rucio rwakwa ngainuka kana nguthie kuri ngoko ngihitha tondu hatire na mikakati mega ya gukorwo witness magi protect ni ukuona nginya ona kana ta mucie kangiona ithe akigera ngero kana nyina akigera ngero tondu na violence no yuka ni ona atumia maracina twana moko magaturenga maguru kana ukaigua huritwo na nyahunyo iyo no violence na tijega hari ciana kana karia konire gatingiaria nyina ri itu ucio gatingiaria koguo undu wegaine na witness protection ni undu ingihoya thirikari hakorwo na policy yo nigetha tukagitagira aira aito tondu aira makiehera ri rona cire ndo ikori complete wakere ni hari request to recommend hari task force yari na the former deputy CJ task force yo igithiruruka ikio mawonire ni twamerite atiriri tariu county ya Nyeri under the leadership of His Excellency Governor Mutahi Kahiga gwitu Nyeri ni kuri county referral ni gender based violence desk but gender based violence desk yo tijiganiru tondu hatina muthigari riu handu ha gukihe thabari yo nene ri twaheanite mawoni maitu tukauga atiriri hakorwo na one stop shop hau thibitari ri nigetha tondu niho gukora ndagitari na niho gwerwo extraction ya evidence na niho gwikwo mental counseling handu hau hagikorwo na desk ya muthigari hau ta hatu ikaire hakorwo nake muthigari ari haha ri nigetha arikia kunjoera
statement yakwa ri agoka kadehe haha Beti ri Beti ni ndagitari wa meciria nake madam haria nake ni ndagitari wa guthondeka na ku extract ke specimen ciakwa undu ucio nguma haha njiganirite no riu ndamba ndakinya ri otoguo Beti auga ri ugakinya handu ugakora ati ndirerwo muthi pitili tutiandikaga ri undu uyu ngihuthitio ugakorwo desk-ini imwe ri niho ndiramenya okorwo nginya mundu ithe eventually ni akuite ri tuguteithio na still ona to mundu uria waripwo kana uria wagirungiro ukoragwo na trauma ni ukoraga tari uciana kwa muhano ithe ni atemagwo ni nyina kwa muhano kana the other way round ciana icio cionire ri mental health yao ni kwenda gutikirwo care tondu ni urakora harakorwo you either affected directly or through somebody riu hagikorwo no ndu cio ni urakora ciana ciaingiria guoya na ciacenjia nginya muikarire wao tondu wa gukorwo ni ma experience maundu mau trauma yo riu hagikorwo twathie twakorwo na one stop shop hakorwo hena muthigari hena ndagitari wa mental health hena ndagitari wa guthondeka nguraro iria chini yo yothe ri haria ri nigetha riu fairo ino yarikia kuma haha ona ndigukorwo na tampering igathie igereire uguo igathie uguo guoko kwa muico igathira judiciary na kihoto kia mundu uyu gikoneka na still to insist uhoro wa witness protection then haria undu ungi hari na syllabus tuthomithagia ciana Sunday schools cia kanitha ciothe ri eto na tutikoragwo tukenete turi hau na ni uiguaga ona twainuka tondu kaige kau ni the informative age ma incorporate maundu makwira mwana ndukanyitwo hana ndukerwo na mundu mugima ndagakwire ona twana tuothe turi hau ri ni tukuhota gukorwo tugithomithio to incorporate topics icio hari Sunday schools citu tutaguconoka hari madrasa tondu gender based violence ikihapenaga across all faiths tukorwo tugi make sure ati ciana citu at that small level o muonagia kuina head shoulder knees and toes muonie ndakanyitwo hana ndakaririo na ndakonio bica ihuana ona toni uraikora kwina ginya child pornography ciana citu cigakorwo ikirwo citie kwentaizo at that young age wa ruta conversation hau na ni mucithie nayo na mbere ni ugukora maundu mani turathi tondu we need to speak out na thina witu ni gukorwo tira speak out gathoni hari gender based violence ingi turakorwo tukiaria tatumia na muno wa marika maya maitu ni urakora riu ni undu wa maundu maya maroka maingi ma kinduire ri ndika ni guki misinterpret muthuri agokaga kinjira riu ri ni ukurihaga thiri ga shosho ni njui ni mwanyita uria ndoiga akanjira riu kumanagia na hau akorwo ndukurihaga thiri ga shosho wanyu na nini ndiraingirire cia maira ingaingirwo guo waga gukinya hau iko FGM nie ni guku dizone ni guhikania ringi na gutiri kindu gigetani na ritwa riaku ugakora atumia mutumia ucio ni aforce guthie tondu ni marathie secretly it is in the open as leaders ni uraigwa mundu uraigwa ngania aforce guthie tondu riu ri ni ugikureire kwa mundu gathonde na ciana ithano ku ni ngugithama gaforce guthie ngagimario na it's against my wish na maundu maya magutucokia na thutha maundu ire magutucokia na thutha ri reke tutige gukorwo tukiringiririo tondu urakora ni maundu marituhagia maundu maingi even child bearing na kuma from the health aspect ri maundu maya ni marituhagia maundu maingi makarituhia igo ya mutumia reke tutige ona ithui gukorwo tukiforce atumia itu makorwo makithie maundu ini mangi ona ugakorwo na mundu ni athire ingira faith ya imani potovu agathia gakirwo riu ri gaikono waregire kuriha thire wa shosho wanyu ri ndukanyita kindu kinyite moko ukwanjia guthina uri nyitaga mbeca igathira ugakora na mutumia oni athire twara voluntarily ni undu wa gukorwo ni indoctrinated ni maundu maritu na iyo imani potovu ikahana ta ya muthukia hakiri riu mauta macio reke makorwo makiario na wathuri ri nigetha matige gukorwo magikira wakora mautra macio atumia ni ukoraga ni turi ngumbaco athuri onao ni makoragwo na tundu maranyitanira twa kumarehe hamwe nigetha besides gutuika no mathire kuona mubira wa Chelsea ri ni hau matigikia tondu maramba gukirora goals irathie nako riu makorwo nao ni marakorwo na maundu maramarehe hamwe atumia ni turi itati ni turi group tuthiaga gwatwathie kugeithia ciari athuri manginyitana uguo makorwo na a better social setup ni magukorwo nao maikorwo ni mararaniria na makeherera guoya ucio magakorwo magi speak out na ithui ta ciari to make ciana citu our best friends tukamariria na tukamahe icura ciagirire na ni hari undu wa muico ungi urakorwo kihinyiriria maundu maya tariu muciari wa mutumia aikora kana ni kanyitwo ni muthuri ri agakorwo akiuga nie ndikwenda guthukia kihiko giakwa kihoto gia kana gakahotomia mwana uyu ni oja mwana uyu natuka traumatized meciria tatu na kiss very ugly irari nyiri irari mwana na kuintire ndikwenda kugweta muno mwana wa mieri 9 atwaitwo clinic agathimo mwana ucio ni muhahame no mwana wanageria kucugio ni nyina akageria guthaithwo no mwana udarakira until nurse arauga taruta mwana uyu diaper ni ura imagine mwana ucio kira kionekire
Wakora riu case tayo ri mutumia akirite to ndaenda kwanika muthuri na ndarenda guthukia kihiko giake. Riu tige kwenda kurora ti mundu uyu ri rora mwana uyu muiguire tha. Akorwo ni mwana wa muthuri wanyita kana gakahi. Okorwo ni mutumia wa hotomia kihoto kia mwana wa kahi. Reke rutige kuga uyu ni my sister, uyu ni my brother. Tugahotomia kihoto kiu, ugakoraga twathukia a young soul. Tuga pollute mind ya mwana. Hagakoragwo mwana uyu wa muthukiria maisha make. Kironda kiria ri no kihonekera physical, no mentally, it will never be the same again. Na Dorothy, tukiririria maundu mau ma guteithiriria andu aria mahutitio kaingi turoraga agikorwo ni mutumia wahurwo kana ni muthuri wahurwo, acio nio tukurora muno. Uhoro wa kurumbuia mundu hihi wonire magirirwo gukorwo makirumbuio na njira hana ate? Ucio wonire nagiwe ni gukorwo akiheo kindu gitagwo counseling, tondu nake riria onire undu hakiri ciake cionire na cikiandika, na angirega kuona mundu kumwariria in the right way, undu ucio no utume onake maundu mwikire wake wa maundu ucenjie. Na ngenda kuga andu acio na nio makorwo mari oru gukira uria uhahamitwo, tonona we uria uhahamirwo ni wahotire kwaraniria na ndeto iria riu ni hotire kwirwo ingi ni nditu muno, no ni ndinahota guciana mundu ucio ungi. Koguo ni wega muno akiheo counseling nigetho nake at least aigue maiciria make me at peace. Na nikio tugaga ona ithuria twathi mashinani, rira wathi wakora undu ucio ni munene, tie gukua na mugongo uingirie gwaku tondu okire na ginya maundu ma gwaku. Geria usi sympathize sana, just give something like empathy. Na ngenda kuga through Roots Kenya, rira twacemania na maundu maya nituikaga kindu gitagwo follow ups, tutimarekagiriria, nitumanyitaga guoko tondu angi ni makoragwo na guoya, tukamatwara borithi haria harabatara guthii borithi, na ikoni handu harabatara guthii thibitari tutwaranaga nao, rira marenda guthii igoti ni tukoragwo nao nigetha tukamae kiande gia kuririra, tondu mundu ena thina ni ngina rega kuona na narega nginya ku understand ona gatari kaundu nomo. No rira wathi wa mwariria wa munyitirira mahote gutwarana gathabari kau, ni onaga bata wake nginya ga guthii igoti-ini nigetha arugame aone kihoto giake. No ni hakoragwo na thina rira gwakinya cira uyu wi mucii. Tariu yada case kairitu ka miaka 13 kakadifarwo ni brother yake wa 29 years, na rira nyina atwarire mwana ucio thibitari akorire ena ihuria mieri 2, na tondura ni brother yake ri na ni mwana wake, both ni ciana cia mutumia uyu, mamu wao ni onire tatari undu tagio ni gukorwo wi gwake. Koguo we onire the right way to go is mwana uyu arutwo ihu. Rira twambire gufuatari ni guthama athamire, she relocated. No ndagitari ura twatwarite case yo ni twamufuatire muno nigetha at least tuote kunyitanira. Ithuĩ ta Roots Kenya ni twehaga ndagitari mathomo nigetha rira makona makesi mayari maka understand na nigetha tuhote guteithania. So ndagitari atwirire legally mwana ucio no arutwo ihu, no raithu tukimwira atiriri mwiritu utikurwara arwarite ni giko kiuru kirekikire kuriwe, kugo kumuruta ihu ri psychologically mwana ucio ndakahona. Ona mwaruta ihu to ndagaciara na mwaona ta mwahonokia muru wa nyina, no gutiri handu mwamuhonokia. Mwana ucio arionaga muru wa nyina akona uriekire, na uyu no agi ona brother no yake no agike kiundu kingi kinene. Koguo ri ni onwo mwehia atige kuoneka ari brother. Itondu riwa ikone na mutumia wake ri aregire gwetera mutumia kana akiumagare handu akoya mwaru wa nyina. It was so painful tondu mutumia ucio ni orire na akihoria thimu. Koguo ni tukoragwo na challenges muno riria turenda gufuata case ici, at least nigetha mwana uyu one kihoto giake. Na riu tuonaga to ni orire nake psychologically the girl is still very sick. Na gwakinyira incest cases ona tweka follow ups, cases ni ciagaga guthii handu tondu maroraga makona ringi ni aifu ngageragira ku, no akariganirwa atiriri ona waga kugerera na hau kana wona undu uyu wigwaku njari already ni umenyekete, ndukireke mwana uyu ateithike nigetha ucio ngugwiciragia gwika uguo ndageke uguo ringi. Ira ni ndirarorire karugano ka mundu wa boda boda uria andu mathiaga handu mwiritu akehoka mwanake wa boda boda moya-ini nake ati ni ekumuinukia. It was a bit late tondu kwari kindu mathaa 7 thaa 8 na akimuhurira thimu na akimuoya na akimukua. No andu amutware kuria kwari kwao ri amutwarire gwake mucii, amutwara gwake mucii akirugamia nduthi
koguo ndarĩtie na mũirĩtu ũyũ nĩgetha amenye what was going to happen next. Koguo makinya mũciĩ amũririe ng'ania kaĩ ndakinya gwitũ akĩmwania ndirĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ ingĩra tukome. Mũirĩtu ũcio akĩmwania ndingĩhota kũingĩra gwaku tondũ nĩtweinagia na mũtumia waku nĩngwendaga ũnyinũkie mũciĩ. Akĩmwania korwo ndũrainũka then mimi sina njia ingine, wewe toka ufanye nini uende. By coincidence mũirĩtu ũcio imagarari acemanirie na mũtino na agĩcemania na mĩkora akiunwo moko merĩ na akiunwo kũgũrũ, you know. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ rĩngĩ no wĩhoke mũndũ na age gũtwara na njĩra iria we ũkwĩciragia nĩcio mũkũrĩkanĩire. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũmũthĩ twĩna woku nene mũno Juja na yumĩte the whole of Kiambu County na nĩ rathiĩ wega na nĩ arĩkũ twĩtĩte all the stakeholders nĩgetha tuhote kwaranĩria twĩrane. Mũthigari oige atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo na challenge hano ũyũ na niĩ ndĩ champion wa Groups Kenya tumere atĩrĩrĩ atoka borithi rĩ twĩna kesi hano ũũ no ũrĩ rĩngĩ nĩ twagaga gũteithĩka na ihenya. Nake ũrĩa wa ndagĩtarĩ wa thibitarĩ tumwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũroka tukarehe mũrwaru mũgatwĩra P3 kaiyũrio mũthenya mũna agĩkorwo ngũmũrehete Tuesday na moiga Monday koguo ngweterera wiki ĩngĩ ng'ima nĩgetha mũrwaru ũyũ ateithĩke. Again ũgakora ti P3 ciothe iraga kũrĩhĩrwo ena ciorerwo ũrĩhe 2,000 1,500 na in most cases mũndũ ũyũ hĩtũkĩire gĩko gĩkĩ gĩtarĩ kĩega kana gĩkĩ kĩa kũnyitwo kĩa hinya, most of them are very vulnerable. Koguo gũthiĩ kwĩrwo arute ciringi 1,000 kana ciringi 2,000 nĩ cikwaga no ũyũ akaga bata wa gwĩka atĩa bata wa nginya gũthiĩ na mbere na cira ũyũ. Again ũgakora twatwara macira maya ma incest cases ingĩ nĩ cikinyaga igoti-inĩ no ciathiĩ igoti-inĩ rĩ ũgakora na gũkũ thutha rĩ rĩngĩ the guardian family yake nĩ iramuma thutha tondũ marona tatareka ũrĩa kwagĩrĩire makamũgucia na thutha biũ na rĩngĩ ũgakora cases nĩ ciatuĩka withdrawn. Nĩ ciatuĩka withdrawn mũciari nĩwe wa withdraw no mũirĩtu ũyũ gwĩkĩtwo ũguo rĩ meciria make marĩ o harĩa na gĩko kĩrĩa ekirwo rĩ no arakĩona psychologically no arakĩona no ndarĩ ikinya ahotire kuoerwo rĩngĩ aheo nĩgetha eke atĩa tondũ ta ithuĩ Groups Kenya rĩrĩa twabuata case na wathiĩ nĩ wa withdraw igoti-inĩ rĩ nĩ tũremagwo nĩ gũbuata rĩngĩ nĩgetha ateithĩke tondũ rĩu nona tũgũbuata na we ũrĩa tũrenda ateithie mwana ũyũ wake rĩ tiguo arenda. Koguo challenges cikuo no tũngĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe no cihũthe. Thengiũ mũno Dorothy na wona twacokereria nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩrora ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tutige o kugaga kũrĩ na mathĩna no tũtiretha kĩhonia tondũ aya nĩ anyiti itemi na nĩ makoretwo makĩhutania na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mathĩna marĩa me kũrĩa matũũra-inĩ nĩ megũkorwo magĩtũhe woni wao na nĩ ngatho nawe mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũikĩrie tũracokereria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Arĩmi a macani kũũrio matue macani ma gĩkĩro kĩega nĩguo kuongerera marĩhi. Aikari gũtabania mũcemanio wa kũhorohia ngucanio ya mũgũnda Makũyũ. Na aikari a Nyandarua gũtumũra mawoni thutha wa ndũmĩrĩri ya Gavana Badilisha. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtuore kũrĩa ndĩrĩ mwana we. Niĩ hey! Njokeria mbia ciakwa.
Kaunta iguaga. Umenyerete kuonana kile mundu tana tumana ndiki. Ni original. Original ke? Mwangarie. Oyo gite tioro ruga gukoma koma. Eni. Na nikio njugaga. Premium ti premium agikorwo ti extra premium. Eni. Extra premium. Iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwiri na no imwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Iria sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium Na nice pure pishori kuma nice rice millers moya. Siri ni nice. She nice na nice extra premium. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira wito munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe cie tauni-ini no o ploti ina taito yayo ti matha taito. Na riu tuhurire thimu kugerera 0798555444 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondu mugunda uyu we tauni-ini ni tuthie riu tukarie mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge he mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana utusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira ai. Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya taito. Ora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Gũkũ Snapback Recovery Clinic tuheanaga ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Motungata maitũ motaramu wa igũrũ mũno nĩ mekĩrĩire kũmenya thĩna wa mũrwaru na ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ nĩgetha tũmũteithie kũhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mĩrimũ ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tucerere Thika Super Highway gwa Cairo exit 13 kung'ethera Mugutha primary kana utwarĩrie kũhetũkĩra 0768752976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care.
Thina wa rheumatic heart disease wambagia ta rheumatic fever na irehagwo nĩ bacteria kaingĩ na kaingĩ no ithondekwo na ihone. No nĩ tuonaga atĩ gacunjĩ kanini gacunjĩ ka 97 harĩ igana magĩa na infection to nginya magĩa na mũrimũ wa rheumatic heart disease. Koguo nĩ gacunjĩ ta 3%, gacunjĩ ga 3 harĩ igana rĩmwe karĩa kangĩcũngĩrĩria kũgĩa na rheumatic heart disease. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle to na grow. Airtel. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio tũrĩ na Dorothy, Agnes o ndũmwe na Betty, na aya nĩ amwe a arĩa makoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia andũ na makĩria andũ arĩa maratũngio bara to cia kĩmũciĩ tu no nĩ ĩndĩ nginyagia arĩa maratũngio bara nĩ andũ angĩ mamakuhĩrĩirie arĩa mamehokete no magakorwo atĩ acio nĩo makorwo makĩmagera ngero. Na tũgĩcokereria reke ngwambĩrĩria nawe Dorothy, ihinda-inĩ rĩrĩ ta rĩu okorwo nĩ ta ciana cikoretwo mũciĩ ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mahingĩte cukuru, nĩ ihinda tũraingĩra thĩinĩ wa mambura na nĩ maũndũ maingĩ makoragwo makĩhanĩka. Hihi twahota gũkorwo tukiona maũndũ maya makiongerereka na twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha mweri ũkĩte wa Januari tũtikanauge December kũrarĩ na ciĩko nyingĩ mũno cia ngero ici? Ihinda rĩu nĩ nene mũno rĩa gwĩkana ciana mũciĩ, no kwĩna andũ marerutĩra magakorwo na tũkurubu magathiĩ gũthomithia ciana mathaa manini kuma rũcinĩ kinya kĩndũ kuma thaa 4 kĩndũ nginya thaa 6 magacoka makainũka na makanitha enamo marerutĩra mostly kanitha wa PCA, kanitha wa ACK, kanitha wa Catholic nĩ marathiĩ gũthomithia ciana icio, no ũgakora bado ni anini muno marahota guteithika tondu ria marathi guthoma kanitha ingi ni irarihia ringi muciari ndangi afford mbeca icio na no nginya agithiaga githukume kuri agithukumaga koguo mwana uria watigwo mucii still she is at risk no gukire ona tumifira mathakaga kuguguo koguo undu uyu no gukorwo uri iguru hanini tondu that care ndiriho uria yagirire. Betty, ine kuri na aria megukorwo magikena na kwi aria mekuma mambura-ini maya na maithori, twagirirwo gukorwo tukirora atia maundu maya mambura? Okay, so briefly thaa ici ri ni twakinyire hindi ya technology ukakorwo urihaga wifi umagurire smart TV no ndwendaga kumenya niki mekaga na indo icio, so ni hinda ikinywa ciari guthurima maundu maria mwana atindagika na I am sure kwa yawe uge connect TV na thimu yaku, so every time marekodo ni urahota go follow. Also nitutige gukorwo turia ciari absent parentism ni datiga irio ni mukuoya kina ha mundu ngania reke tugerie onago we very busy create some time na mwana waku ona mukiaria nake mwana ucio angikorwo disturbed ni ukoragwo ukirealize mwana uyu ti uria akoragwo na ni ugukinyira on time. Also mwana wa mutiga kiroko uricoka utuko na ndunenda kumenya kuri atinda o tukimenyaga njohi uria ingihite ti andu othe mena wish njega na mwana ucio waku, koguo ningi uria ciari tukorwo twi hands on ona macibũreke marute wira hands on tondu ungikora kirabu gikiendia njohi muthenya ni ubati gukorwo kiraise concern na irabu icio nigetha tugerie gukab nginya ciana ici underage itigathie turio hau ri ni no njuri uhoro wa tuonaga mwana wa kahia kinya grade 9 riu ni 9 agithie kugimara ri ni kuri kaundu aragirio no gutire mundu aragiria mwana wa kairitu na gutire mundu aragiria the parent umenya ati riu mwana waku ni atiga gutuika mwana na he is a man mundu nginya ungikuhura mundu nginya ungikatia and the way you need kumurera koguo ri tradition ni fati riu ya ndandure gutige gukorwo no mwana wa kahitwa atwara akaririo mwana wa kairitu onake ni athondekerwo ni anyakinywa na acũcũ aria mekuo mathimariri mwana wa kairitu nayo kanithari ndikiariria ciari uhoro wa go parent ciana ici ci teenage. Yes. Agnes, yes.
uhoro wa mambura maya ma thiguku mambura maya ma thiguku ri ni magukorwo na gutukana kuingi o tondu ngugwetete hau kabere riu ta aciari tutikareke ciana citu cituike ati twamarekereria mathie ugakoraga ta riu ciana ici iraumire kugimara hari na season irariho ya twana turathiaga kugimara ugakoraga mwana muciari ni uramuruta akamwira nyitaga akokunde mwana ucio murigo uria wamuigirira ri wamuigirira murigo atakahota kwiyaura tondu kiria weka wa introduce mwana uyu hari njohi wa introduce mwana uyu hari thigara tondu amwe riu ni wagimara nyita wigu uria rume maiguaga reke ruti uko ni ithue turaigirira ciana citu makara kiongo tondu kiundu giki ni wamwira uguo niguo gutuika mundurume na kaiji kau mare ni karia mwana eragwo agathie anyitite undu ucio for the lifetime koguo ta aciari maundu maria turangenda ciana citu ikobie ri reke rutige guci introduce reke akorwo ni cerehe icio cirathio ri tutige kurehe njohi mbere ya twana ona tunini ni tuko tukiona maundu maingi muno na njoke nyongerere ho oha kahinda-ini ga cerehe ri andu aya marakorwo magithie tukarehe njohi mici aciari tondu ni tugukiuga ni cerehe tondu Christmas ikire na holiday ndaihu reke rutige uko tukionia ciana citu ati kunywa njohi ni wega okorwo ni unyuaga thigara wita muciari tia kunywera he mwana ucio mwana wa kwiririria tondu ni akuona hihi dadi uria akoragwo agika wega kana ni admire the heroism in the father mwana uyu no hwa ukinyo ni uria dadi ekaga ri uria dadi ahinguraga mucuba uguo ri hau no horo ucio ni ugakorwo agithie fridge akaruta njohi yo akanywa reke rutige uko tukiona ta tuthie na kirathi muno twaiga njohi ma fridge ni maitu kuria micii twaiga ingi kuria shelf-ini na nturariganirwo hari mundu hari oro yake no ucio ni ugakorwo ari munyui wa rucio koguo maundu mau tugitire na hari still kaundu kangithingithaitha society itu tutige kwa shame andu aria manyitwo ni cases maya ma GBV tiga kugaga ngania ni kwangania uria wate mangitwo ni muka maundu ta macio ka language ka tondu turekira mundu uyu ngoro ndito tukamurituhiria maisha make tondu ari kihitukagira ko mundu uyu at the end of the day ni jirani yakwa ni sister yakwa ni brother yakwa tiga ikumu stigmatize mu profile age no ria gwathiete ani uria wanyititwo kia hinya uria wana hau gatumuine agakariko mwaje kurifa mundu ta society reke rutige gukorwo ati ithue ni ithue turakania mundu uyu tondu mundu uyu mwishoaga wa guthie ri yes kironda kiria ni gathire kihuthite no riu twaje kumu profile agate ni ngani uria wekitwo na ri tumwitage na maritwa mwagerwe ria gerirwo ri mundu no kwiyuraga tutingiteithika na tukorwo still tukirequest thirikari invest na safe homes nigetha mundu uyu okorwo nta hindi kwina cira akoni ni mundu wagerirwo ngero kaida kau cira ucio kairotwo nigetha atige gukoa cwarekie cira uyu ri akorwo na kundu agithie nigetha ona ngoro yake hone neherere mundu ura mu threaten nigetha undu ucio ukorwo githira wa mwisho gathoni no hoe angikorwo hena kangi ungienda kunyitithania na kunyitithania tondu ndaigua ta uga maku mothe magutiriha ni gutiriha na undu uyu umwe aciari itwa yakuru ni maratungio bara nditu ni ciana ciao tondu mwanake warona mukuru ni akurire kia giki giothe ri atigirawo muthee ni akurire na ndarauga ng'ania ruthanjuru rugekona ng'ania ngari yako gekona biashara gekona ugakora muciari ni aratungio ngero ugakona andu angi ni manoraga nginya aciari ao koguo ni no theithi andu aitu reke mokorwo ni kindu kia muciari tia ukinya kumu violate mwaririe kahora nigetha aikorwo ndarenda gukarekereria indo ciake kahinda karia we urenda ri thiugethe ciaku na Ngai ni agukurathima thank you Betty ciugo ciaku cia mwisho ciugo ciakwa cia mwisho ni cigukorwo ci very brief gweta everybody men women boys and girls atumia athuri tuhi na tuiritu tunyitanire kuhotomia menese no ya GBV na geta thirikari kwi mawatho meho tari Children's Act Domestic Violence Act de Kenya muici ciambie ku implementwo uria ciandikitwo nigetha tukorwo na rucio rwega na ngirikia fiu tondi kwaria ringi umuthi uma muthenya wa celebrate people living with disability ni gwenda kumendithiria muthenya mwega na ndimere to umuthi turama celebrate yes me abled differently no dignity itu nao ni the same koguo makorwo na muthenya mwega na ndingiuma gukuita cokeirie Faith Gitau Honorable Faith Gitau women rep wa Nyandarua ngatho tondu ni anyitite guoko activists we don't gatari competition actually ni atu embrace agi agatwira the many cases murona mugoka ni ngumuteithiriria nigetha tugerie ku deal no do ta society so ko Honorable Faith thank you very much sana thank you muno Dorothy reke tu tirihe nawe ugitwira ciugo ciaku cia mwisho na ndumiriri yaku kuri anyitite mi bara-ini ino njoke
njuge thengiũ mũno kwĩ Roots Kenya tondũ ithuĩ tuona cases ici nĩ tuoyaga data yao na tuona cases tutitigagĩra o hau nĩ tũmacokanagĩrĩria ta gĩkundi tũkamatwara kĩrathi magathoma magekwo counseling na magacoka magatuĩka empowered tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ anyitwo nĩ kĩũndũ kĩu kĩa bara cia kĩmũcirĩ mũtũrĩre wake nĩ ũcenjagia koguo nĩ twendaga mũtũrĩre wake ũgacoka at least akahota kuhe ciana ciake irio na angĩkorwo kuo araikaraga nĩ araigua biũ no ima shelter ndangĩhota gũgũcoka nĩ tũmũrirũkĩtaga athiĩ handũ araigua very safe na handũ angĩiguaga biũ comfortable na gũikara koguo ngoiga thengiũ mũno kwĩ Roots Kenya tondũ nĩ matuoyaga platform nyingĩ mũno na nĩ matuonagia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa wacemania na kĩũndũ gĩkĩ tondũ yambagia na ithuĩ twambagĩrĩra ithuĩ tondũ ndingĩhota gũthiĩ gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo niĩ ndihotete gũteithĩka ndangĩteithĩka angĩkorwo naramenya ni marĩa ndĩrahota kũgerera so thank you so much for Roots Kenya nĩ matũtwaraga wega na nĩ mahotaga gũtũma tukahota gũteithĩka wĩgiĩ maũndũ maingĩ nginya empowerment nĩ makoretwo na maciaro maũndũ mau nĩ makoretwo na maciaro tondũ nĩ tũkorete atumia makĩhota kwĩrũgamia makahota kuga nĩ mekũrũĩrĩra itĩ fulani na tũkamanyita mbaru tondũ nĩ twĩ mũtumia no ahote kũrũgama na athane ũrĩa kwagĩrĩire koguo in Roots Kenya mũtumia angĩona nenda gĩtĩ o gĩothe tũmũnyitagĩrĩra nginya harĩa Ngai ekwenda akinye koguo ngacokia ngatho mũno ciakwa nginya nĩ gũka gũkũ Inoro thengiũ mũno ũcio nĩ Dorothy Ragwa kuma gĩkundi kĩa Roots Kenya kuma kũrĩa sub-county-inĩ ya Juja na ningĩ nĩ tuma na Betty Muchina mũteteri wa ihoto akĩrũgamĩrĩra wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na Agnes Wachira ũrĩa nake nĩ MCA mwamũre kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na akoretwo mũhari-inĩ wa mbere onake gũkorwo agĩtetera ihoto cia mwana wa kairĩtu o ũndũ ũmwe na atumia nĩ ngatho onawe kũrĩ we mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma gũgũthomithia ma gũkũhingũra meciria na ma gũkũhe kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte marĩa marakũhutia niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia ndagĩka citarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ